ho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngagĩa na thayũ na ngagĩa na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte naguo. Harĩa ndatinda na thayũ na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, harĩa tũgomithanagia nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, tũnenehie rĩtwa rĩake na tũgoce rĩtwa rĩake. Wĩ karibu sana arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũgitĩra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, na ũgatũgitĩra mbara-inĩ ciothe cia ndaimono. Ũgitĩri waku nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte naguo. Hinya waku Ngai wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhete na ũgatwĩhokera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we Ngai witũ ndũtũrĩagĩra ng'ũrũ, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra wĩra waku ng'ũrũ. Nĩ ithuĩ tũkũrĩagĩra ng'ũrũ, no tũrekera nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, ndũĩrĩra na ũnjiguĩrĩra thani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai. Wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku. Wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu. Magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen.
Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama ona gũkorwo na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ. No wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo roiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno, tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩ rugĩte, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩ ũndũ wa kahoma kau, karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga Jesũ nĩ Mwathani. Tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene. Na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtooria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtooria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtooria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtooria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtooria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas, ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga. Ndona Judas ona ũngĩatũnganire nake na kũu kĩũngano-inĩ, tondũ nĩ woĩ arĩ wa thiritũ ya arĩa metĩtwo nĩ Jesũ Kristo, nĩ oĩkaine. Ona nĩ ũngĩamũnyitĩrĩire o ta ndungata ya Ngai, no ndũĩ nĩ Judas ũranyitĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa Gehazi, mũngĩatũnganire nake na kũu bara kana mũkawa-inĩ, ũngĩamũgũrĩire stew kana irio cio beef, yetagwo ng'ombe beef, gĩcagi-inĩ twetaga njĩkĩra ng'ombe, anga Nairobi gĩthũngũ gĩkĩagĩra beef. No mwĩre harũrũkie tondũ nĩ umuonaga na rĩrĩ na ndungata ya Ngai. Judas nake tondũ nĩ onekaga orodha-inĩ ya arĩa 12, mũtũngana nake matatũ-inĩ no ũngĩamũrĩhĩire. Ũgĩciria akoragwo thiritũ-inĩ ya arĩa amũre arute wĩra wa Ngai, no we ndwamenyaga na ndũngĩmenya nĩ mũrekio wa Saitani. Ona ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga Ngai atũteithie, tondũ magehazi nĩmo maingĩ, majudasi nĩmo maingĩ, na watũngana namo na kũu
ona no umanengere mbeca cia kanitha wicirĩtie nĩ megũkinyia, no umatume mũgate matwarĩre reverend kana bishop wicirĩtie nĩ megũkinyia, no umeke ũndũ mwega wicirĩtie nĩ magĩrĩire gũtugwo wega, tondũ maitho maku nĩ mamonaga itindo-inĩ cia andũ arĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. No andũ aya ndamagweta tondũ nĩ ũĩ rũgano rwao na nĩ ũĩ ũkoroku wa mbeca kũrĩa wamakinyirie, nĩ ũĩ ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua kũrĩa wamakinyirie, nĩ ũĩ kwĩyenda kwao kũrĩa kwamakinyirie. Nĩngwĩraga Ngai atwehererie Magehazi, nĩngwĩraga Ngai atwehererie Judasi, tondũ ithuĩ tũtiĩtoria ta ũrĩa Jesũ we atoririe, na ithuĩ tũticiarĩtwo twĩ Ngai mũndũ, tũciarĩtwo tũrĩ mũndũ only. Jesũ atoririe mbara ici tondũ arĩ Ngai, no ithuĩ kĩgeranio kĩngĩ tũtiradeserve. Ngai nĩ arabatara atũhotanĩre na atwarane hamwe na ithuĩ kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Gehazi, ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ niĩ ngwĩciragia, ti kwarĩrio kwaragĩrio nĩ Ngai, ngwĩra rĩngĩ nĩ nyinganyingĩraga hanini. Ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii, na nĩ ũkũnjĩra arĩ kuo hĩndĩ ya mũnabii ũrĩkũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndeciria ũhoro wa Jesũ Kristo, ndona mũndũ ũrĩa wonekire warũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi, ũrutani-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Judasi, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkoroku. Ũrĩa Gehazi athire akĩhenania nĩ atũmwo, atĩ mũnengere ndũhi ĩyo, ihengere icio cia thahabu, fedha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na akĩheana rũgano rwa maheni. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yatariĩ, no ũguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake nĩ muonaga atũraga na inegene, na gũtirĩ kĩndũ Judasi anegenagĩra ta anointing, maguta. Nĩ anegenagĩra maguta mũno, atĩ ũitangi ũyũ ũkĩrĩ wake, nĩ anegenagĩra maguta mũno. Na hau nĩho ũrutwo mangĩagĩire na mũcemanio, meĩte kamũcemanio, mũrie mũndũ ũyũ rĩ, niwe woyaga sadaka hihi mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa tũratũngana. Ũguo nĩ atonyirwo nĩ roho wa mbeca. Rĩrĩa ngũikarĩte hau hurũkĩte, nĩ nguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wĩ makanitha-inĩ na assistant pastors. Ona nĩ macambagia. Nĩ kũrĩ ũmwe werĩte kanitha ndimũrĩhaga ona kĩo na ndimũheaga nginya tigiti. Ũguo maũndũ mangĩ ona mũndũ no akĩaragia through experience. Ndabocirwo kũrũmũrũgamia kanitha ngĩmwe ariama. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Gehazi nĩguo ũrorũra. Na Ngai ekũndeithagia roho ũyũ wĩna nginya arĩithi arĩa mehokeirwo makanitha. Tondũ nĩ ũdominĩtĩte makanitha-inĩ
na ndiye kana ni ku understand uria nguga no roho wa Ngai ni egututeithia roho uyu niguo udominate kanitha-ini nginya kuri ariithi aria anene tiga riu my evangelist tiga riu my assistant pastors ariithi aria anene tondu nio mathiaga kuri andu aria mari igweta na andu aria mari hinya nigetha moe nduhi teria yoirwo ni Gehazi nigetha moe nduhi ni kuga atiriri ni kindu kia igongona. Bwana asifiwe sana. Nio moimagarite magathie kwitiria indo cia gwitongia no ti wira wa Ngai marethera indo kana maretiria indo. Dona spirit ino ya Gehazi niyo ihandite thiini wa igongona-ini nyingi. Spirit ino ya Judas niwe ra operate thiini wa igongona-ini nyingi. Bwana asifiwe sana. Na ndeciria uhoro wa itura riri ria Babuloni ndona nginya na kigongona kia Ngai ri nikinyuithitio na unyite wega nikinyuithitio ugemu wa mbeca. Kigongona ugemu wa mbeca niguo ratawara no ti roho mutheru wa Ngai. Ni kuri kundu tangithurwo utari kanyamu tondu we gukorwo wi subua. Ni kuri kundu tangiheo gati tondu ri kindu uko wikigio wira-ini ucio. Roho wa Gehazi urabatara Naamani akorwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi tondu Gehazi niwe gukirugama ithenya-ini ria munabii tondu niwe kuhagiriria munabii wa Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Urabatara Naamani akorwe ariwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi urabatara andu aria arwaru ni arwaru meciria-ini ni tondu wa waganu ni arwaru ngoro-ini ciao tondu mathugundagira Jehova uru no maroneka mari ita tondu ni mahota kugura ite cia kanitha maroneka mari ita inene tondu ni mahota kugura macini cia kanitha maroneka mari itari no hoti tondu ni mahota gwaka makanitha manene. Nio mehokeirwo wira andu arwaru meciria. Ndi kana Ngai witu arokuhuthiria mugambo uyu. Bwana asifiwe sana. Uguo ndirarora na niguo ngororaga ngona ona kigongona nikinyuithitie nduriri uhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ikirugama ithenya-ini ria bururi kigongona kiria kiri thiini wa Babuloni kirugamite ta kigongona gia thi kia hoi mihianano. Ngai arotuhe ugi na umenyo na Ngai arotuhe uhoti tondu umuthi uyu bara nene iria ci makanitha-ini ni tondu wa mbeca na kuria wega na kunywa wega na kwihumba wega.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũhoro ũcio nĩ ũhoro kwendwo wĩcirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ nĩ roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi. Tondũ maroho maya merĩ matirĩ na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga. Mena ruo na kĩrĩa mekwamũkĩra thutha wa ciama. Judasi ndaramaka nĩ ũhonokio wa mũtumia. Ndaramaka. We ararora kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũtumia. Ũhonokio kana ũikare, ũhonio kana wage kũhonio, wohorwo kana wage kuohorwo ta kĩrĩa waruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ma Ngai magatũkinyĩrĩra tondũ kĩgongona ti nyũmba ya ihoero, nĩ nyũmba ya maruta. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Utawala ũrĩa wĩkuo igongona-inĩ nĩ roho wa Judasi na wa Gehazi ũratawala. Ngai nĩ atũteithie na atũhonokie na atũrute moko-inĩ ma Gehazi na moko-inĩ ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witũ arotũteithia. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ ũrataũkwo. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa mathomete mũno mena nginya kandi ya gũcoibu. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa marĩ na ũhoti ũtuagĩrwo kĩrĩa ũrĩrutaga o mweri, ũrute kana ũikare. Ũguo nĩ thĩna waku. List ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo makanitha-inĩ ti andũ arĩa mahonokete kana andũ arĩa mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai, nĩ andũ arĩa matarutĩte mbeca na andũ arĩa marutĩte. Gũkoragwo list igĩrĩ tu. No andũ arĩa mahonokete nĩ thengu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. List ĩrĩa ĩkuo kana register ĩrĩa ĩkuo ni andũ arĩa marutĩte na arĩa mena mathirĩ na arĩa matarutĩte. No andũ arĩa mamũkĩrĩte mwathani witũ Jesu Kristo, ĩyo gũtirĩ, ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyaginagia nayo. Na akorwo nĩ kũrĩ ti kũndũ kũingĩ kũrĩ. List ĩrĩa ĩkuo ĩngĩ nĩ andũ arĩa aruti mũno, tondũ kanitha thikũ ici nĩ gũcindana icindanaga, no kũruta mbeca nyingĩ, no mũtongu. Macindano macio nĩ makoragwo kuo tondũ nĩ roho wa Gehazi ũratawala na nĩ roho wa Judasi wĩ kĩgongona-inĩ. No gũtikoragwo na list inyuĩ mũinũkirie mĩoyo igana, mũhunjĩirie anake igana mahonoka, mũhunjĩirie airĩtu igana mahonoka. Wĩra ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ, ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ ngũthekagia mũndũ ũmwe tu nake ndamwĩra he hĩndĩ ona mũthĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũkuo, ciana ciaingatagwo mũno mathukuru nĩ mbeca. Ta ithuĩ twatũire tũingatagwo. Baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo na ndamakaga. He hĩndĩ
andũ matarĩrutĩrwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ. Ndũngĩthikwo tondũ wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo, gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kandi cia kĩbatithio nĩ irĩrutagwo mũndũ akua, ũkonekana we wabatithirio ũkĩũra kanitha, kuma wabatithio ndũrĩ wacoka kanitha. Ũguo ona thĩna kanitha nĩ yugaga nĩ ĩrĩũkaga kũrũĩrĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩo magĩkũbatithirie. Na ũgagĩtarĩrwo gathirĩ ka mĩaka ĩyo, ũkerwo ũrĩhe ona no woire rũni nĩgetha ũthikwo na nĩ ũkuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ. Na ndakwĩrire tũtigateng'ere ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Haha tũtikae gũteng'era nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũigue ũrĩa Roho arera andũ ake. Tondũ Roho nĩ araria. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte meciria-inĩ maku, agakuona ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte ngoro-inĩ yaku, akona kĩrĩa ũtitikanĩtie na kĩrĩa ũrathugunda. Roho wa Ngai arotambũrũka mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu. Tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa na kũrĩa Korogoco na kũrĩa Mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya na kũu. Ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ. Ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ ũmenye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo. No ũcio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩariko. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Monjeme.
ingĩtho nyona mũndũ ena gakari arabu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru tondũ ngari nacio no imenyekaga na tũmagũrũ, ngũmenya kana nĩ kũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo. No igua haleluya. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi na magotoni mĩena, kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo, no tuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu, no tuĩrie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. Ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni, noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkura ta mbura. No tondũ we nĩũmenyanĩte na Ngai wega na nĩũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku, rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Haleluya. Ngai amũrathime mũno, ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8 nĩko ndacokera, na ndĩrenda tũthome ga 8 kamũraini ga 9 na harĩa Ngai egũtũteithia. Tũtige kũrora Babuloni ĩrĩ o bũrũri, ndĩrenda tũrore maũndũ matatũ marĩa megũteithia ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tũhingũke meciria. Babuloni rĩ, rekei tũmĩtue bũrũri, na tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mũciĩ, na wandĩke handũ. Babuloni tũmĩtue bũrũri, tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mĩciĩ itũ. Nĩtwanyitanĩra, na korwo nĩtwanyitanĩra ũkoiga ameni, nĩgetha tũgĩe na mwerekera mwega wa gũtaũkwo ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa Babuloni. Tondũ nĩtũrerwo Babuloni nĩ igũu rĩ, ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ twĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na andũ nĩ aritũ, kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩtwahĩtĩrie mũno nĩ gũthama membure. Rĩu na kuma twathama membure ndarumagĩrĩra na ndangĩenda ũhoro ũcio. Na nĩ aitũ no a kanitha, no ndĩmonaga hau na karĩng'arĩng'a na ndarama na thani iria ng'ambi. Okay, kũrĩ o ũrĩa mũndũ endaga. Na nĩthekire mũno tondũ thimũ yuma, wĩ mwega Bishop, Mwathani agocwo, ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũtiatwĩrire mũgĩthama membure, mũtingĩtwĩra, ona mũtioigire. Ndigũcoka kuona ndĩrona ningĩ rĩtwa nĩ rĩacenjia Gathanjĩ Mũnjeme. Nĩ indo icio Saitani nĩ mwene ahiũkaga ta rũheni, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ndathomerwo ndagĩkira ndakiuga ndũgakĩmake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai.
ihinda rĩkirie gũthira rĩa roho gũthaithana nĩ wega gwĩkenera. Maũndũ mangĩ mwĩkaga ũguo tarĩu kaĩ akoragwo e CEO wa Theophilus ũyũ kana no ũyũ nĩgeni rĩu ndaririkana ndaimonoire o wĩra-inĩ tondũ target yacio ũrĩa ciatagetete ciakorire nĩ njerere, ũguo no nginya inegene. Nĩ mũgũkĩra na rĩu nĩ mũkĩrĩte, inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ maciaro nĩ monekaga ma gũtwarana na Ngai. Na ũmenye Isiraeli no rĩanegenaga, nĩ rĩeraga Musa, we watũrutire na kũu kũndũ kũu kwarĩ na tũburi, ti tũburi twagĩte, kũndũ kũu kwarĩ na marenge no irio to nyama. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku mũno, nako kanua ke matandu gatikĩagaga kuga. Ũguo nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Babuloni na mĩrango ĩyo ĩtatũ. Mũrango wa mũciĩ na mũrango ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩndakũgwetera kana nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagweta wa mũciĩ. Nĩgetha tũhote kũhingũka meciria na tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ngai nĩ egũtũhĩgia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ egũtũruta kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babuloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ wa Babuloni no ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtawara ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kũ-analyze roho wa Gehazi. Na tũgerie kũwĩciria na njĩra nditũ. Ta thikĩrĩria na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ. Na waiter akoragwo wĩra. Na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service athiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie
Oko ni 500 arakũnengera ri, acibunjanie tu 50 tuingi na tugana na tumagana meri nigetha ndukage gutiga na kanyamu. Uguo ni kuri meitagiria tip na njira ya wara. Ni kuri angi meriganagiria stage ya mundu. Na ukaitiwe ni mukawai ona tio marihaga nyumba, tio maguraga nginya thabuni wa guthambia. Thabuni wa guthambia mukawa uguragwo ni mwene. Ni kuri angi mangiona ni woima na ndona matigira kindu makurakaragira. Na mundu kona ni aiba. Taribori honyinagirwo ni Reverend Rachel Waibaki mundu wa Ngai. Ugakora ni aiba. No betu irio twaku turi urire ri ni urihire. Na ndiroiga ni uru kuheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndenda woe mundu ucio muruti wa wira. Na ni kuri angi mahithanagia na karamu ungiaga gwika mathabu wega. Ugakora mathabu mekitwo maita meri. Amen. No mundu ucio ikumire umuheire ungimuhe na ngoro theru atari na maundu arahithania, mbeca icio ti njuru. Uyu wa guthi kubunjania na wara ona wa muhe aturaga na wara ucio. Uyu wa kurugama ugithi nigetha roreka ni egutigirwo kindu, egukorwo na thina wa ngoro. Andu acio niguo mare irio cia mbeca nyingi, niguo nderutaniria kumahe service na ndanahe tip. Kari muthuri ngumu ati uyu. No umani atiriri tareke ndimurie mundu ucio na musara wake. Githi ti wendi waku, wendire kumuhe 10, wenda kumuhe ciringi 5, wenda kumuhe kibao kana kiria kingi ukimuheire. Roho ucio ni uriku ukoragwo na mawita. Na ni kuri na matari suguri. Webata ni akwenderia kuhe service njega. Urihe mbeca ciake, uhoro ucio thire, no kona ngoro yo ni theru. Thini wa muikarire-ini uria turaikara na raia na andu, ari na rithe witu, muikarire uria wikura control ni mbeca handu o hothe. Urihe irio na urihe kuheo service wega, niyo itagwo tip na ni wega. Tiwe urugo gitip mundu. No taikara thi wicirie uhoro wa mundu gwitwo Gehazi. Yake ri ni tip endaga utungata-ini. Bwana asifiwe sana. Ta wicirie uhoro wa mundu gwitwo Judasi. Niki giki kiamugiaga na mbeca no tonga wene. Uguo ri roho uyu rathamaka kundu guothe. Riu no ngingira gwaku mucii, ukienda mwanake waku aguthambirie ngari, no nginya mwire kababa nitakupatia 50 iguthambio ethere biu, na leo nitawalipa mkiosha gari. Iguthambia ethere biu. No ungiaga guthambia ethere kana ithambio wage kuruta kanyamu, oroga marekururio guo na ni aku na ngari ni yao, na aciari ni tugaga niko empower ciana nigetha mamenye kuruta wira. Na no wega. Bwana asifiwe sana.
roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu na wa dominatire kuo tene. Ũguo kĩgongona nĩ gĩthahu, tondũ roho ũrĩa ũratawala kuo nĩ wa Gehazi na wa Judasi, roho wa tamaa. Na Ngai nĩ atũteithie nĩgetha roho ũyũ tũthengere no tweherere wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14 kamũra-inĩ ka 8, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ta rora wone nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ iria irĩ mawĩra-inĩ, ndũrĩrĩ iria irĩ makanitha-inĩ, nĩ nyuithie marakara, nĩ nyuithie marakara, na ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ndũrĩrĩ ici ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũici na ũhahani na ũtunyani. Ta rĩu ũnabii wa Elisha gũtirĩ mũndũ watigĩirwo, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ oe manto ĩyo nĩ Gehazi. No ririkane ona Elisha onake nĩ kũng'ang'ana ang'eng'anire mũno, tondũ tiwe waguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah, nĩ ariũ a anabii maguũrĩirio. Agĩthiĩ kũmang'etia makĩmwĩra, woi pole, mwathi wanyu nĩ arathiĩ agũtige. Akĩmaka akĩmenya nĩ niĩ ndĩmũtawaraga. Na agĩthiĩ agĩthaitha Elijah, na nĩma nĩekire maũndũ maingĩ mũno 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 maita merĩ ma Elijah. Na rĩa mũico nĩgetha rĩkinyĩre maita merĩ ma Elijah, aringire kĩama mũku mahĩndĩ make. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio ũgĩkorwo onake mũkuo nĩ ũratawala, tondũ nake atigĩirwo hinya nĩ mũndũ warĩ muoyo akĩambata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka marakara maya makinyĩrĩire Ngai moimĩte kĩgongona-inĩ, makinyĩrĩire Ngai moimĩte kũrĩ arĩa maretua ariũ na ithe witũ na tio. Kanitha andũ a Ngai nĩ magarũrũkĩte. Ũguo Babuloni rĩgakorwo nĩ igũu, Babuloni ĩgakorwo nĩ igũu. Waganu ũrĩa mũingĩ ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ndibei ya marakara umĩte kĩgongona-inĩ. Umĩte kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe waingĩra chairman wa kanitha,
athurire andũ arĩa kwenda akĩeheria arĩa marĩ ho na wara mũingĩ mũno arokĩte kũrĩa o tũkĩarangie athiĩ mwena-inĩ wa development committee agĩkĩra andũ arĩa kwenda na mũndũ mwekĩrire arĩ mũici wa mĩgũnda ajiraga maira makĩiya nginya mĩgũnda ya kanitha Bwana asifiwe sana tondũ andũ nĩmetĩkĩtie mũndũ ũrarũgama harĩa mbere kũruta wĩra wa Ngai moyaga mũndũ ũcio nĩ mwega no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makauringithania na mũndũ ũcio tondũ ndamenyekaga kana nĩ Gehazi kana nĩ Judasi members aingĩ magakorwo nĩ makwĩhoka magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai torĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwega eriragĩria Mwathani arogocwo ti itherũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria no ũngĩheo wĩra ũcio tondũ nĩũkinyanĩrĩtie ithimi ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ nĩ igũu Babuloni rĩ itũũra rĩrĩa inene rĩ nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara na marakara marĩa manene marakarĩtie Ngai me kĩgongona-inĩ me kanitha-inĩ mena brethren mena wadada na medugu thĩinĩ wa raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko tareke ngwĩre ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ he ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme ihiko cia atumia gwa atumia na ũmaraya iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra tondũ andũ mekĩte mawaganu maingĩ na njĩra ya kwĩriranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩtũmĩte andũ mahane ta moretwo ruoro rũmwe ya ũici ya ũmaraya ĩkĩgongona-inĩ na nĩ ndamathi nditũ mũno ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiũrũrũka atumia-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ lesbian ndũngĩthiũrũrũka arũme-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ gay
na haga hatikwaga andũ ona woro-inĩ ĩno me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ngeithi cia kĩmumunyano iria ciĩ makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩcio hinga mũtheri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmarahĩmbanĩria ũrĩa matindanagia na ũrĩa matwaranaga. Ũguo tũkĩrora Babyloni mwena-inĩ wa makanitha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mehithanĩire thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa Babyloni kĩgongona thĩinĩ, ũici nĩ mwambatĩru mũno. Gũtirĩ kũndũ kũrambũrũkwo mbeca nyingĩ ta kanitha. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire he chairman wa kanitha ũrakwo atĩ na ndarahanaga na ndaratariĩ, no rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩirie gwakwo wa kanitha agũrĩte kĩeya na agaka na mbeca cia kanitha tondũ ithabu aheanaga ũrĩa kwenda. Akũhe wĩra wa gũita thimiti ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita mũthanga ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita kagoto hena cia maitho cia chairman. Na kagoto gĩko karendeka ka mirioni 2 nĩgetha ũrĩhwo ciake arengagĩra mita-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩũtũmĩte andũ aingĩ mũno ona more kanitha ona gwitũ, tondũ wahe mũndũ kaũndũ kena mbeca wamwĩra atige kũrĩa na atige waganu akainũka. Gũtiagaga ũguo. Kahe mũndũ ka project ũkĩenda kũrora mũndũ kana nĩ mwĩhokeku, wakora andũ matiĩhokeku na mbia. Kĩi ndĩmwĩre ndamathia ya mbeca ti andũ aingĩ marehokeka na ti andũ aingĩ marahota kũmĩtiria. Mbeca ihana ngima na mũndũ mũhũtu. Roho ũyũ waingĩrire ndamathi-inĩ ĩno ya mbeca nĩ ũgarũrĩte wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa contract ya gwaka, chairman akamwĩra wĩra ũcio wothe rĩba ũihũrie BQ yaku wega na ũmenye hena cia mũthee cia maitho. Kũrarĩhia mirioni 3 ũmenye kũrĩa ũkũrutĩra mũthee mirioni yake. Na ũtanarĩhwo down payment tũiguanĩre niĩ ciakwa ndũkaige akaunti-inĩ ndikae kũbuatwo, ũcirehe ciĩ cash. Nĩguonaga andũ rĩngĩ na tũbagi magĩthiĩ kuona chairman wa kanitha kana mũhunjia, wĩciragie nĩ Bible ĩ thĩinĩ. Ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-inĩ. Ũguo Babyloni nĩ igũu.
andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya mbeca, andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya ũmaraya, na andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya kũrĩa na kũnyua o thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo menye kabasa kau gagĩũka, kana rĩu ti kabasa tondũ nĩ kanini, milioni ĩmwe ndĩngĩiganĩra kabasa. Hĩndĩ ĩyo Chemani ndaceragĩrwo, nawe mũgana kaĩ mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri, ĩno ti ndungata ya Ngai, tũtirathurire mũndũ wa bata. Agathekaga na ngoro akoiga irimũ, niĩ ndĩ wĩra. Father witũ ti mwega, Archbishop witũ ti mwega, akinyaga tene. No hena mũcoro mwako-inĩ, hena mũcoro mwena-inĩ wa development, rĩrĩa mbeca irĩ ũyũ andũ makinyaga tene. No igua we ũmenyage ũguo. Hallelujah. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka na marĩa na ũrĩa mahana. Na nĩ ũkoraga nginya na Archbishop wa kanitha ũcio akĩra nĩwe mwene gĩtĩ, nĩgetha kũhĩtũkĩrie marũa ma gũgĩaka rĩ, ũrĩa tũrakĩenda rĩ, ũkĩririkane ndũngĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai moko matheri, ugai ameni nene andũ aitũ. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ, na rĩgwĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. He kiugo kiugĩte na nĩ ũkanjĩra rũciũ harĩa kĩrĩ, atĩ Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni kũgũa. Haleluya. Ndũkĩreke tũkĩonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Babuloni, na ũgagĩta mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu mwatigie hanini kwambĩrĩria gwĩtana Babylonians, tondũ rĩrĩ ta chairman wa kanitha na treasurer na secretary rĩ, ithe to magĩtane nickname, we are Babylonians, nĩ ithuĩ tũraka Babyloni. Hallelujah. Atĩ Ngai ndatũũraga. Kiugo kĩu kĩna hinya ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩguo tũmerutanĩirio na gũita mĩthanga, na nĩ wega gwakĩra Ngai kĩgongona, no ndatũũraga nyũmba-inĩ icio, tondũ nĩamenyete ihinda ta rĩrĩ igakwo na njĩra wa ũici, igakwo na njĩra ya ũtunyani, na igakwo na njĩra ĩtarĩ halali. Ũguo ndekũiganĩra ku kanitha na tũgĩthiĩ kwamũra chairman anyitĩte maguta ũguo kana treasurer, ũkamenya na kaĩ kaburo gako ũguo karekĩrirwo tiguo kangĩekĩrirwo. Nĩ ndarũmire tũraco rori ng'ima, nĩ ndahotire kũrũma thimiti rori igĩrĩ, ngĩakĩra ciana ciakwa niĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ tuonane thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 14, tũthiĩ na mbere na kũigua Babuloni thĩinĩ wa kanitha. God bless you.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na ni ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onae ni turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranĩria ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ikurukira ngoro cia athuri aya Mwathani, ikurukira ngoro cia atumia aya Mũrĩithi mwega, ikurukira ngoro cia anake na airĩtu na ciana cia ngenge, maikurukire na kĩrathimo gĩaku Mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, twĩtigithũkanĩtie na arogi na ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na aruti a magongona ma mbũri na ma ndegwa, tũkambararia igongona rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, tũkambararia igongona rĩa Gatũrũme karĩa karatĩĩkanire ũthamaki-inĩ wa Ngai, karĩa karetigĩrwo nĩ ndamathia na Saitani na mũcukani. Ũthamaki wa Ngai witũ ũroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online. Othe ndanyitithania igongona rĩrĩa rĩtuĩke rĩmwe. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ thengio nĩ kiugo kĩarĩtio, nĩ thengio nĩ mahoya mahoetwo, nĩ thengio nĩ ũtungata ũtungatĩtwo. Harĩa maruta ũtungata ũcio ndaria kĩrathimo, wega na ũtugi wa Ngai witũ twarane hamwe nao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ona athamaki a thĩ magũtiga, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa Freemasons, ona mainamĩrĩra ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano, ona maruta magongona ma mĩtitũ na ma njũĩ-inĩ. Ithuĩ twambararĩtie igongona rĩa Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme karĩ riri, Gatũrũme karĩ hinya, Gatũrũme karĩ ũũgĩ na ũtoorania. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Ndarekereria hinya na kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twetigithũkania na mĩtino yothe, twetigithũkania na mĩkosi yothe, twetigithũkania na maruo na mathĩna mothe. Roho ũrĩa ũrĩ thĩna wa kũũraga na gũita thakame, tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩtino ũrĩa ũrekereirio bũrũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Roho wa mĩaki na wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha nene maikarĩre itĩ wega, tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono, tũkahurunja wĩra wothe wa Saitani. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ, nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, twarũgama ithenya-inĩ na twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Twarũgamia magongona mothe ma Saitani, twarũgamia wĩra wothe wa nduma, twarũgamia magongona mothe ma ndaimono, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru nyũmba-inĩ iria itũnganagwo, nĩgetha andũ marute magongona ma andũ arĩa athingu. Kĩgongona gĩa Theophilus o hamwe na arata aitũ, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩkĩambararia mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihingo-inĩ cia atumia gwa atumia, ona thirikari yanyitanĩra nao, tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, matikamũkinyĩrĩre. Matigakinyĩrĩre ciana cianyu, matigakinyĩrĩre atumia anyu, matigakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire mwahinga. Ndaria thayũ kũrĩ mĩciĩ ĩyo, ndaria thayũ riumagarĩro-inĩ rĩanyu, ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ hinya waku Mwathani
twarekereria kigongona-inĩ gĩkĩ wohore arĩa mohetwo, wohore arĩa mohetwo, twaigĩrĩria mĩnyororo ya ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya Saitani, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani, ndagathũrania nyororo ciothe cia ikuũ, nyororo ciothe cia mĩrimũ, hinya wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũtuanga, nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩa mbarara na ũthamake, arĩa mokĩte gũkũ marĩ arũaru, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We ndũgũkua nĩ cancer, ndũgũkua nĩ diabetes, ndũgũkua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa arthritis. Twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ũhoro athuri aya na atumia, ũhoro anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ kũrĩ twĩnao gũkũ mena arũaru, ndaria kũhona, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twacera mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, twarũgamia gĩkuũ, twarũgamia gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio kuma kusimu. Saitani oya gĩkuũ gĩaku, andũ a Ngai matigũkua, aya arũaru matigũkua, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matigũkua, aya marĩ mĩciĩ-inĩ matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuohora arĩa othe mohetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarekereria hinya, twarekereria hinya wa Ngai itanda-inĩ ici andũ aya makomete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, ũgwete Labour Ward. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa mekuohoka thutha ũyũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mũtumia ũgũkua, nĩ twamohora na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo, na gũtirĩ ũgwĩkwo operation. Nyamũ cia gĩthaka tinguĩre mũtharaba-inĩ, no atumia aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation nĩ mũndũ, aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ndaregana na roho wa CS thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, wĩgocithie. Twaingĩra Labour Ward-inĩ ciothe, kũngĩkinyanĩra kũrĩ ciana igwetereirwo Labour Ward nĩ aruti a magongona ma ihuno, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Amũkĩrai thakame ya ciana cianyu, no ti thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega na atumia aitũ, nĩ twarega na andũ aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ciana icio itigũkua, ciana iria iciarĩtwo itigũkua. Ngai wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona arĩa marĩ na mahu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twatheria ciana iria cienda ciao na thakame theru ya gatũrũme, nĩ mekuohoka wega, nĩ mekũgĩa ciana wega, nĩ mekũgĩa ciana ng'ima, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya manyina
twasiathererio tugi wa Ngai na twasiathererio tungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Arĩa tũnyitanĩire nao matũmĩtwo moke matuĩrie kuma rungu rwa iria, kuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano, kuma kũrĩ diviners, nĩ twoigĩrĩria maroho maya, twamathĩrĩria kĩrathimo, tondũ me territory-inĩ citũ. Hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane. Twanĩrĩra twoiga Ngai nĩ Ngai, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Twetia ũũgĩ wa ũtungata no menyo no taũku wa maũndũ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra. Tũtikwĩnyitithania na andũ arĩa matakwendete Ngai, tũkwĩnyitithania na arĩa marĩ ũhonokio waku, arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũthurĩte na ũkamũra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũkĩrai hinya wa Ngai, mũrũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho wa ũũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Amũkĩrai hinya wa kũruta mawĩra manyu, na mwamũkĩre hinya wa ũtungata wa Ngai. Ndamwĩtĩria financial breakthrough. Kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora. Biacara cianyu iria iciohetwo nĩ ndaciohora. Mawĩra manyu marĩa mohetwo nĩ ndamohora. Mĩciĩ yanyu ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ndathengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩma wee wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na twoiga wĩ Ngai, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Thank you Lord. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thank you Lord. Hinya wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai. Amen. Ũtorania wothe umaga guoko-inĩ gwaku Ngai witũ. Thank you we mũrũi wa mbara. Thank you Ngai. Thank you we mũhotani. Thank you Ngai. Nĩtwakwanĩrĩra mũno twoiga nĩ thank you. Thank you Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Gĩtherie Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ. Gĩtherie Baba. Eheria ndume ĩrĩa ĩho. Eheria Mwathani. Eheria marima marĩa menjetwo. Eheria Ngai. Eheria ithukĩ iria cigĩtwo. Eheria Mwathani. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩguo Ngai. Nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Amen. Jehova, garũrĩra andũ aku. Muonere na mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku. Nĩguo Ngai. Nĩgetha makũmenye mũno, nĩgetha magũtaũkwo mũno, ona nĩgetha makwende mũno. Amen.
nitwehitha muno moko-inĩ maku Ngai nitwehitha muno moko-inĩ maku Mwathani ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ wĩtĩkĩre kũreka ũthĩnjĩri ũyũ na ũtungata ũyũ ũgacĩre na weherie mĩhĩnga yothe weherie gĩkuũ gĩothe weherie nduma yothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ niĩ wĩhokeire mũthĩgi na ndikarĩte ta kwenda gwaku ndikaire ũrĩa igũrũ rĩngĩenda ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio mũthamaki wa thamaki warĩtie na njĩra ya iroto ona ũkaria na njĩra ya cioneki ikuũ ciothe irathĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgongona mĩguĩ yothe irathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ tũramĩhũndũra tũkamĩcokia kũrĩ arĩa maramĩikia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru irumi ciĩ rĩera-inĩ iria tũrumĩtwo nacio nĩ twacikanja nĩ twaciharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho wothe mũũru ũikĩtio nĩgetha ũtũrigithie ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũtariĩ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ nĩ diviners nĩ arĩa mohaga nĩ arĩa maragũraga nĩ arĩa mahingaga nĩ ndamamomora ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru ũkinyĩrĩre arĩa Ngai mehumbĩte mathaga nĩgetha mathatie wĩra waku mathaga mao ndamagĩra kĩene hinya wao ndawagĩra kĩene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga twĩ ihinda-inĩ rĩa ruo twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩeha twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtarania twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩmako twĩ ihinda-inĩ rĩa guoya mũnene mũno no nĩ tondũ guoya nĩ iherithia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaregana na roho wa guoya nĩ ndaregana na roho wa kĩmako nĩ ndarega kĩgongona gũthitũrwo andũ a kĩgongona kũmakio athuri aya mamakio matiĩmaka atumia mamakio matiĩmaka anake na airĩtu na ciana nyinyi ciamakio itiĩmaka nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai ndahitha kĩgongona gĩkĩ harĩ we mũrĩithi mwega roho wothe wa gũthangania nĩ twaregana naguo roho wothe wa nganja roho wa thiea nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ twakũnenehia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũrarutire igongona rĩega na rĩretĩkĩrĩka twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku maya nĩ moko mohotani maya nĩ moko momenyereri maya nĩ moko moĩ gũtungumania na gũtira wega maya nĩ moko mambararagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twahoya kũnyihio nĩwe twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke tũgũtungatĩre na mana roho tũteithĩtio nĩ kiugo gĩaku tũteithĩtio nĩ roho waku mũtheru tũteithĩtio nĩ ũrutani ũrĩa wa ma na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
twaiga wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai witũ wĩ Ngai witũ wĩ Ngai witũ Ngai wakwa mwathani wakwa ndatuanga magongona mothe marutĩirwo rĩera rĩrĩ ndaharagania magongona mothe me rĩera-inĩ ndaharagania magongona me thĩinĩ nyũmũ ndaharagania magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ya ũthamaki wa nduma nĩndamĩharagania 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũthamaki wothe wa nduma kũrĩa wĩhithĩte na kũrĩa ũikarĩte ũrĩa wĩrehete na ũrĩa ũtũmĩtwo nĩtwaũrutũrũra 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩnjũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ thengio mũrĩithi mwega mũrĩithi ũrĩ hinya we Ngai mwĩhokeku nĩndagũtũgĩria twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie reke gwĩtĩkĩrĩka kuonekane tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha mathaithana marĩa tũgũgũthaitha Ngai ũtũthikĩrĩrie no twamũkĩrie nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ndoiga wĩ Ngai ndatheria meciria mathuria ya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku mwathani nĩgetha Ngai wĩke namo o ũrĩa ũkwenda ithuĩ nĩ twenengeranĩte harĩ we mwathani ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ruo nĩ rũingĩ maithori nĩ maingĩ mĩnoga nĩ mĩingĩ no ti itherũ wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai maruo-inĩ maitũ wĩ Ngai maithori-inĩ maitũ wĩ Ngai mĩnoga-inĩ itũ wĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra thank you Lord Mihoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega wĩtĩkĩtio menyithia ndu Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩ oiye nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ ndagũgatiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri na oĩ arĩa maregirio ono makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ matirĩ no turo gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendagatea mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia ndu Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩ
Dena aria maregire orama makiuga ne uthuruge doine neno turo waithe witu kuria metereirwo na mwaki ninawe ibio ke mwathani rugendo-ini no mumenye wega tari kaja ona wona thina tiga guaya wiguoka-ini gwake ndukao oiye ndugathikĩrĩrie ndeto cia ndu rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andu Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ oiye arĩa maregire orama makiuga nĩ aũthuru rũgendo-inĩ matirĩ no ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki naĩ arĩa maregire orama makiuga nĩ aũthuru rũgendo-inĩ matirĩ no ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo mwaki-inĩ nawe icũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake etirwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakũra ithe witũ nawe icũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nginya nawe ndũgathikĩrĩrie rĩrĩa wĩna inyo menye wega rĩndĩ nao arĩa maregire orama makiuga nĩ aũthuru rũgendo-inĩ gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nawe ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo atuĩke tĩri woiye wĩoke mwathani rũgendo-inĩ no mumenyega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga wĩguoka-inĩ gwake ndũka na ithuĩ twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmenye wega tarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoka-inĩ gwake ndũka tona ithuĩ twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmũmenyega tarĩ nganja ona tuona thĩna rũgendo-inĩ wĩguoka-inĩ gwake ndũka twoiye arĩa maregire orama makiuga nĩ aũthuru rũgendo-inĩ matirĩ no ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki
nawe iukire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atia mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke thinaĩ arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki woiye kũrĩa metereirwo nao kũrĩa metereirwo oiye kũrĩa metereirwo na ithuĩ twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega atarĩ nganja ona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake oiye wĩ guoko-inĩ gwake oiye wĩ guoko-inĩ gwake na ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwake wĩ guoko-inĩ gwake nao arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki nao kũrĩa metereirwo nao kũrĩa metereirwo nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega atarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake nawe wĩ guoko-inĩ gwake wĩ guoko-inĩ gwake
waifuraimu niritheru na mananire amure Nerire musoige letikana gweto ni mudure na itheru tonduri hinya uala le amaiguire na matu nama akiono tiwa Jehova matiagunekire mekire ole abudwelirelie Jehova ni mwega tondu manyota niamaire mai matigathire ugituika uira wakwa ni anduriri ati ni Jehova wi mbere yao uara ria maiguire na matu na makiono tiwa Jehova matiagunekire mekire uria mudwelirerie ige mauta Jehova kira Musa nearemetha weru-ini marie migate iguru na ndutura cia eru Ngai agĩcirathima makirwo marie uara rĩa maiguire na makĩono tiwa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie na cia Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo nĩ thithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio uara rĩa mwaiguire na matu na makĩono tiwa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire mutikana nyue maria njĩra-inĩ kana munyue mai makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga mai me muoyo uara rĩa mwaiguire na matu na makĩono tiwa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire marutwo Misiri ningĩ makĩona ũhoti wa Ngai umbĩtwo Musa Misiri gũkĩonwo gĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio uara rĩa mwaiguire na matu na makĩono tiwa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire Jehova nĩ mwega tondu manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wakuania ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao uara rĩa mwaiguire na matu na makĩono tiwa Jehova nĩagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire rĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu nĩrĩtheru na na nĩrĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo
nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ ũrĩ hinya ararĩa mwaiguire na matũ amatiana ti wa Jehova atiagundĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twakwĩnyihĩria mũno tondũ wĩ Ngai, twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, nĩtwenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru, nĩtwenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru, twenyihĩria rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ itheru. Ngai nĩwe watũmanire kũrĩ ndungata yaku Musa oige rĩtikagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Jehova, ũhoti na hinya waku nĩ wonekanire thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa ciama iria waringire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩohoraga, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonagia, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheragia, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Jehova, tũiguĩrĩre tha, Jehova, tũiguĩrĩre tha, Jehova, tũiguĩrĩre tha. We mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũtũrĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, we Ngai ũtacenjagia. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, tũrekere waganu wothe Mwathani ũrĩa ũratwerekeria gĩkuũ-inĩ gĩtarĩ gĩkinyu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai. Nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtĩirie mũno, nĩ twaganĩte mũno. Waganu witũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no tũthambie no tũrekere Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani waku 10, nĩ ithuĩ tũthũkĩtie ciathĩ na thabatũ ciaku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũra ho, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũthambie no tũtherie mwene thayũ, tũthambie no tũtherie mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ, tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma ũhoti ũrĩa ũrĩ ho, hinya ũrĩa ũrĩ ho. Tũmere nĩ tũhĩtĩtie na nĩ tũkumbũra mehia maitũ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩtariĩ, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ĩhana, nĩ tondũ wa kũinainio gũkũinainio, nĩ tondũ wa ruo na mbugĩrĩrie kũiguĩka. Ngai tũrekere no tũhithe. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu make, wĩnengeranĩte mbere ya Ngai.
ti theru we wi Ngai Ngai menya nĩ gũkwenda tũkwendete Ngai menya nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie mũno Ngai menya nĩ gũkwambararia tũrakwambararia na gũgũthaitha mũno tũiguĩrĩre tha Mwathani gũtũ gwaku nĩ gũtũigue ritho rĩaku nĩ rĩtũrore tũgĩgũkaĩra mũrĩithi mwega tũgĩkwambararia mwene ũhoti tũgĩgũtũgĩria mwene riri ti itherũ we wĩ Ngai amũkĩra magongona maitũ ma ngatho amũkĩra ngatho citũ Jehova twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku twoiga we wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ti itherũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tondũ wĩ Ngai ritho rĩaku reke rĩtũrore matũ maku reke matũigue tondũ ti itherũ we wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio nĩ ndagũthathaiya mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai mwene tha we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene hinya we Ngai mwene riri nĩ twakũinamĩrĩra nĩ twakũgoca nĩ twagũtũgĩria wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ twakwambararia mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ twoiga wĩ Ngai twagũthathaiya mũno nĩ thengio Ngai nĩ ũgũtũigua nĩ ũgũtũthikĩrĩria nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti nĩ rĩarahũraga cionje nĩ rĩarahũraga arĩa makuĩte nĩ rĩarahũraga arĩa morĩtwo nĩ hinya arĩa matarĩ ũhoti nĩ rĩmaheaga ũhoti arĩa matarĩ maitho nĩ rĩmahingũraga arĩa marwarĩte mahu ma mũthuthuma rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩmahonagia Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twoiga wĩ mũtheru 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 Jesu mũthamaki wa thamaki mwene hinya mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya Jesu mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai wohoraga nĩ thengio nĩ gũtuohora nĩ thengio nĩ gũtuohera nĩ thengio nĩ gũtũririkana nĩ thengio nĩ gũtũhonia nĩ thengio nĩ gũtũigua nĩ thengio Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra ngumo na ũgooci rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ ũhoti wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũigua tha wĩ Ngai kĩgongona gĩtheru rĩtwa rĩrĩ rĩrotũgĩra
rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ kũririkana athuri, nĩ thengio nĩ kũririkana atumia, nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra, nĩ thengio Mwathi mwega, Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũinamagĩrĩrwo na ũgatũma rwĩmbo rũcenjie igũrũ, rwĩmbo rũkũrũ rũkehera, gũkainwo rwĩmbo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ũkerwo we nĩ wagĩrĩire nĩ athuri arĩa 24, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa kĩgongona nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa andũ aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa athuri aya nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre wa atumia nĩ wagĩrĩire, mũtũrĩre-inĩ wa airĩtu na anake na ciana nyinyi, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twoiga nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, we nĩ wagĩrĩire mũikarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire mumagarĩre-inĩ witũ, we nĩ wagĩrĩire twakanja kaburi karĩa tũrerekagĩrio, nĩ twagathika, nĩ twathika tũburi tũrĩa tũrerekeirio nĩ ndaimono, premature death, nĩ twathika ikuũ ici ciothe tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũreganĩte na premature death, tũkaregana na spiritual death, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia gĩkuũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we gĩkuũ gĩkĩrĩ rũbora rwaku rũkĩrĩha, rũbora rwa gĩkuũ nĩ rwo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho, nĩ twakararia, nĩ twakararia, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ, tũtiĩthira, tũtigũkua, nĩ twakararia hinya wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩ twaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte, matukũ nĩ twaclaim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakinyĩra matukũ ma ciana citũ, twakinyĩra matukũ maitũ, na nĩ twametia na twamahitha na twamagitĩra thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ twaregana na mĩrimũ, nĩ twaregana na ndwari, nĩ twaregana na mĩrimũ yothe ĩrathondekerwo kusimu, mĩrimũ yothe ĩraharĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega, nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgũthaithe, ritho rĩaku rĩarora reke rĩtuone, ritho rĩaku rĩarora reke rĩtũtaũkwo na rĩtũmenye. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra tũririkane Jehova, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Arĩa matwendagĩra ũru na arĩa matwĩriragĩria tũkuĩte, arĩa matwĩriragĩria tuonjete, arĩa matwĩriragĩria twĩirima, tũtiĩthira na tũtiĩhuka, tũtiĩthira na tũtiĩhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matuorotaga tũkiumagana na tũkĩhũndũka, arĩa morotaga ngari citũ, arĩa morotaga miumagarĩre-inĩ itũ, Jehova nĩ twakanja mĩario yothe ĩrĩ rĩera-inĩ,
ndakanja mĩario yothe ĩrĩ raini, mĩario yothe yarĩtio nĩ ũndũ wakwa, mĩario yarĩtio nĩ ũndũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, yothe ndamĩharũrũkia kusimu, ndamĩharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, iguĩra andũ aku tha mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩama, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩrĩ nĩ ihinda watũhe rĩa gũgũthaitha, rĩa gũgũtũgĩria, rĩa gũkwambararia, rĩa gũkũnenehia. Jesu amũkĩra gũthaithana gwitũ, tũiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngui. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndure ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete, nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo ye tondũ nĩguo nĩ ndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga nĩkĩo ndoiga gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũraithie na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke, tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ndoima bũrũri wa thĩna, ndorete igũrũ ngonega wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Mwathani ndongoria nyume bũrũri, nĩkĩo ndoiga gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete,
tugikora ithe na tukigimara Oigua karumbeta ka Jesu tutigairie tutigairie Amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 Ngai mutura moyo arokurathima Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass Ngai akũrathime na ũrore magũkumia amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirira ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarira eno ni njagiriru kuri mundu o wothe. Rekei tuhoe. Ngai wi mwagiriru na wi mutugi, Ngai wi muigua tha, we Ngai nducenjagia ona kana ukagaruruka, we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ
Nindakwambararia muno we muguria wa irikaniro, we muhingia wa irikaniro, we utumaga maundu mothe magacira na makinyanire ni tondu wa tha ciaku. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Ndagutugiria muno ni tondu wa rucini ruru kunjihokera gukorwo ndi kigongona-ini, wanjihokera ndina ũgima wa mwiri, mahinya na maroho ma mirimu ni matoretie maria maikagio kuma kusimu, maria marongoragiria andu maundu moru. Ni thengio ni tondu wa njira ni uguthengia roho wa wonje. Ni thengio ni tondu Ngai kigongona kiama ni waritie na njira ya magegania. Mirimu itu yothe ni umithengetie, wonje witu wothe ni uthengetie. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. We Ngai kigongona kiama. Mirimu yothe tungihurwo nayo maguru-ini maitu, mĩĩrĩ-inĩ itu, meciria-inĩ maitu ni twamikararia. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mirimu yothe ya kunina na ya kuraga iria irathugundirwo kusimu, iria iraharĩrĩrio ni Saitani na andu ake, ni twamiharagania twehitha guoko-ini gwaku thakame-ini theru ya gaturume. Twaregana na mahinya na morutani mothe ma Saitani, tuokirira uthamaki wothe wa nduma. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. We wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nindakwambararia muno Jesu kigongona kiama. Nindagutugiria muno Jesu kigongona kia matu-ini. We Ngai uturaga muoyo, we uikarĩte guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Twi moko-ini maku tukienda kurutwo na kurĩithio niwe na kumenyererwo niwe. Ni thengio ni tondu wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete na ũmenyereri ũrĩa ũtũmenyereire naguo. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarũrũkaga. Nindakwĩnyihiria muno rũcini rũrũ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthereria kigongona gĩkĩ, kũnyamũrĩra kigongona gĩkĩ no kĩnyitithanie na kigongona kia matu-ini, nigetha hinya na ũũgĩ ũrĩa ũrekagĩrĩria kigongona-inĩ gĩaku ũũrekererie. Jesu kigongona kiama, we ni wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. We ni wirutĩte wĩra ni tondu Ngai kigongona kiama kũrehe mũhuro wa riũa wĩra ni warutĩkire no kĩũruta. Ni ũyũ ũrĩa thĩ ĩno tũtũraga ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Twahoya ũgitĩri wa mwanya, twahoya kũrĩithio niwe, na twahoya ũũgĩ waku Ngai. Rũcini rũrũ ndenengera na moko-ini maku ngĩkwĩra ũndirikane Ngai kigongona kia matu-ini. Ndwĩrĩra mbara ciothe na ũhotanĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nindaregana na cioho ciothe cia Saitani, nindaregana na mĩbango yothe ya ndaimono. Ndaharagania wĩra wothe Saitani athugundĩte ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai kigongona kia matu-ini, cioho ciothe Saitani athugundĩte kuoha andũ a Ngai nacio, tondu muthamaki wa thamaki ni waguũrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ. Ti kwĩna uniform andũ maraheo no nĩ ya cioho. Nindaregana na uniform ya cioho muthamaki wa thamaki. Nindaregana nayo Ngai kigongona kia matu-ini. Iria yoku ni otheru Mwathani ni tumĩamũkĩrĩte, no kũngũrũ cia Saitani na cia cioho nindarega. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nindarega andũ aku kuohwo. Nindarega kuohwo muthamaki ũrĩ tha. Cioho ciothe na gwĩkĩrwo uniform nindamathia nindarega. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatharũkania mĩbango yothe ya Saitani, ndahanda kiugo gĩaku gĩtũtongorie na gĩtuohore na gĩtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩbango ĩrĩa thĩ ĩrabanga na mĩbango ĩrĩa Saitani arabanga hamwe na andũ ake nĩ twamĩtharũrũkania. Twehumba nguo ya ũthingu ya ũtheru na Ngai kigongona kia matu-ini. Twehumba kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũhutio nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkuonja nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Magũrũ maitũ matirĩ nja maremwo nĩ gwĩkĩra iratũ, maremwo nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku. Nĩndaregana na roho wa wonje Mwathani. Nĩndaregana na roho wothe mũũru wa kuma kusimu ũrĩa ũharĩrĩirio igũrũ ritũ. Ndatheria kigongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme.
nigetha gikagia na hinya no hoti wa gutwaririria muthenya no tuku nigetha gikagia na hinya no hoti wa gututetera Jehova Ngai kigongona kiama na hinya wa gutuhitha ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite rucini ruru no undu wa kiugo giaku aya tugomanite rucini ruru no undu wa wira waku tugomanite ha nigetha twarie mugambo waku no tigetha twarie mugambo wa mundu tukwaria kiugo giaku uria gitari no uria kihana Ngai wakwa mwathani wakwa ngwaria mugambo waku uria kuhotithia wa kuigua igue muthamaki mureithi uritha Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tugarurire meciria maitu tugarurire muonere witu wa maundu mureithi mwene hinya Jehova Ngai kigongona kia mane tugeretie kuhetwo na miena yothe na yumaga ruhuho no we Ngai utuhithaga na agatuhotanira nitugeretie kungurio na kuhukio na kungauranio mureithi uritha ni ngatho tondu na kwihanda ringi ni kiugo giaku ti ithuĩ tutire na hinya ona tutire no hoti ona kwihanda ringi ni uhoti waku Ngai Jesu kigongona kia matu-ini roho mũũru ni uingirite thiini wa andu aku nigetha mathatie na mahukie na mangurie wira waku no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu matigari maku no maraigua mugambo waku na makaurumirira Jesu kigongona kia matu-ini twi moko-ini maku mureithi uritha tweiga hari we Jesu kigongona kia ma we utacenjagia no tagarurukaga we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũthingu waku nĩ ũtũgegagia na nĩ ũtũmakagia tondũ ndũhana ũthingu wa mũndũ ũthingu wa mũndũ nĩ ũriganagĩrwo no we ũthingu waku ndũriganagĩrwo ũthingu wa mũndũ nĩ wĩciranagia ũũru no we wĩ Ngai ũtetwĩciragia ũũru ũtwĩciragia meciria ma thayũ na ma gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya mũrĩithi ũrĩ tha ndakuhoya muno Ngai kigongona kia matu-ini we uyuritwo ni utugi na we uyuritwo ni hinya turirikane tu no tugitire mureithi uritha we niwe tukuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno Jesu niwe tukwambararia muno rucini ruru niwe tukugoca muno niwe tukunenehia muno we Ngai witu Ngai wothingu Ngai wotheru ritwa riaku rirotugira Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga ni thengio ni thengio ni thengio twahoya kunyitwo guoko niwe twahoya kureithio niwe twahoya kumenyererwo niwe twahoya Ngai kigongona kia moreke tukenerere utungata uyu onorekere tukenerere uhonokio waku ni thengio Jesu kigongona githeru tutire Ngai ingi tukuinamirira gutire mihianano tukuhoya mihianano ndihonagia wonje na ndininaga mirimo we niwe ohonanagia na niwe weheragia wonje mihianano ndiguuragia maundu maria mari hitho-ini no we ni uguuragia ugatuhonokia no ugaturuirira no ugatumenyerera ndakwambararia muno ndakugoca muno Mulungu uri thayu Mulungu uri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu mugambo waku no turauigua kiugo giaku no tuguthie na mbere na gugithoma no tuhitha muno kuri thu cia kiugo giaku tuhitha muno kuri thu cia kigongona giki hitha muno kuri aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio tuhitha muno we Ngai wa iguru tuhitha muno we mureithi mwega tuhitha muno we mwene thayu tuhitha muno we mwene uhoti ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ithuĩ tugumanite ni tondu wa ndundu ya kiugo giaku no tutire haha ni tondu wa ndundu cia guthukia tutire haha ni tondu wa ikundi cia guthukia tutire haha ni tondu wa ngurubu cia guthukia kana kuharagania na tutire haha ni tondu wa ngurubu cia njuku kana cia ruthuro kana cia rumena twi haha twi ngurubu ya kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gitagarurukaga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu ngurubu-ini yaku gutire mundu urutagwo ngurubu-ini yaku gutire mundu urutagwo mundu niwe wirutaga ni kwenda gwake ritwa ria Ngai witu rirotugira ngurubu iria ithuĩ tuthondekaga ni twirutaga andu mangikorwo matireka kuringana na uria twiririirie Jesu kigongona kia mawendo turutite ngurubu-ini yaku nduturutite kiugo-ini giaku nduturutite kigongona-ini giaku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara muno ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya
wĩ Ngai hamwe naniĩ na wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai ũhoti wakwa, wĩ Ngai ũũgĩ wakwa ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakũinamĩrĩra mũno rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgooci ũngĩ ta waku, Ngai kĩgongona kĩa ma, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku. Ndetia ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia thayũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia ũũgĩ wa matu-inĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia raika kũnangĩra mũthenya na ũtukũ ngiumagara na ngĩhũndũka, ndetia raika kũrangĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku Ngai, ndetia thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndakũinamĩrĩra mũno mwene thayũ, ndakũinamĩrĩra mũno mwene ũgitĩri, ndakũinamĩrĩra mũno mwene ũtonga wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndohorithia andũ aku kũrĩa mohetwo na mĩnyororo ya Saitani, ndamohorithia macegera mothe ma Ndamathia, ndamohorithia cioho ciothe cia tũnua, irumi ciothe tũrumĩtwo nacio, kuorotwo tuorotetwo, kũmeneka tũmenekete, irumi ciothe ciĩrĩra-inĩ ciathĩrĩirio na kũrĩ ithuĩ, ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgambo yothe yarĩtio igũrũ ritũ ya gũtũhotomia, ithuĩ tũtiĩhotoma na tũtiĩthira. Mĩgambo yothe yarĩtio igũrũ ritũ ya gũtũruma na ya gũtũnyũrũria, tũtiĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Maũru mothe tũrathĩrĩrio matiĩtũkinyĩrĩra, wonja wothe tũrathĩrĩrio ndwĩtũkinyĩrĩra, gĩkuũ na mĩtino ya bara tũrathĩrĩrio twacicokia kusimu, ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka na tũtionekana. Nĩ kũrĩ meriragĩria tũkuĩte twage kuonwo ho, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũtũũragia muoyo, nĩ ngũgũtĩĩa we wĩtanaga, nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga. Mũndũ ũrĩa wĩriragĩria mũndũ ũngĩ akuĩte nĩwe ũkuaga agathira, no mũndũ ũrĩa wĩriragĩria mũndũ atũũre muoyo nĩ atũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũhoyagĩra ũrĩa ũngĩ akue kana athire, nĩ mũtino ethiririmaga. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũũra muoyo, rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ rĩrĩ ũhotani, nĩrĩo tũrũagĩrĩra, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũgatũteithia na ũgatũhotithia. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku mwathani, tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Arĩa mendagĩra andũ maũndũ moru, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matia ngwatanĩro ya matu-inĩ. Ithuĩ tũrerirĩria andũ othe magĩe na maũndũ mega, tũrerirĩria andũ othe magĩe na ũhoti waku, tũrerirĩria andũ othe magĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Jesũ kĩgongona gĩtheru wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Roho wa ũiru nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthengetie thĩinĩ witũ, nĩ thengio nĩ gũtwehereria roho wa ũiru. Roho wa ũiru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũciaraga roho wa ũragani, ũciaraga roho wa rũmena, ũciaraga roho mũũru, roho wa njuku. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na roho wa ũiru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ roho wothe ũnjiguagĩra ũiru, nĩ roho wothe wa rũmena. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ kũndigithũkania naguo. Ndĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru, ngĩtigithũkania na roho wothe wa rũmena, ngĩtigithũkania na roho wothe wa rũthũũro, ngĩtigithũkania na roho wothe wa njuku, ngeyohithania na kiugo gĩaku, ngeyohithania na ũtugi wa matu-inĩ, ngeyohithania na kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngeyohithania na ũtorania wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Roho wothe wĩhandĩte wa ũiru, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaũng'aũrania na ndaũcokia kusimu. Roho wothe wĩhandĩte wa rũthũũro, ndaũng'aũrania na ndaũcokia kusimu. Roho wothe wĩhandĩte wa njuku na rũmena na rũthũũro, ciothe ndacing'aũrania na ndacicokia kusimu. Kĩgongona gĩaku kĩhandĩtwo kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhandaga na gĩgetũũria kĩo kĩene. Ti ithuĩ tũrabatara gũtũũria kĩgongona, nĩ kĩgongona kĩrabatara gũtũtũũria, na no gĩtũũrĩtie. Tũtarĩ ho kĩgongona kĩa matu-inĩ no kĩgongona, twĩ ho kĩgongona kĩa matu-inĩ no kĩgongona. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno mwene thayũ, rĩrotũgĩra mũno mwene riri. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa mageragia kuoha wĩra ũyũ Ngai,
na aria mageragia kuoha andũ aku ikundo ici ciothe nĩ ndacikundũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wakũgeria kuorota na wakũgeria kuoha nĩwe weyorota thire, nĩwe weyoha mũtũrĩre-inĩ wake, nĩwe weyoha mũikarĩre-inĩ wake hamwe na nyũmba yake. Jehova Ngai, wĩra waku nĩ gũthaithanĩrĩrwo thaithanagĩrĩrwo, no ti kũharaganio haraganagio. Wĩra waku nĩ kũnyitĩrĩrwo nyitagĩrĩrwo, no ti kũninwo ninagwo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene riri. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ nyonete hinya waku, nĩ nyonete ũgitĩri waku, nĩ nyonete thayũ waku, nĩ nyonete ũhotani waku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũthamakaga ũthamaki ũronekana, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ maronekana, wĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Twainamania ũthamaki wothe wa nduma, twaharagania ũthamaki wothe wa Saitani, tuokĩrĩra magongona mothe marutagwo nĩ arĩa ahonoki na arĩa matarĩ ahonoki, marĩa matagocithagia Ngai wa igũrũ. Tuokĩrĩra mĩario yothe Mwathani ĩrĩa yumĩte tũnua-inĩ twa andũ arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Jehova Jire, Jehova Rohi, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ ũtumaga njĩra, kũrĩa gũtarĩ ũhoti hinya waku nĩ wonekanaga, kũrĩa gũtarĩ kĩene nĩ ũtũmaga kũgĩe kĩene. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria na twakwambararia mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ njũĩ wĩ ũũgĩ mũingĩ, nĩ njũĩ wĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩ ũtaũku mũingĩ wa maũndũ, mũhithe na ũrĩa mũguũrie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrogacĩra, rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai rĩroneneha thĩ ĩno yothe. Saitani wĩra ũrĩa ũbangĩte nĩ mũbangũre, nĩ thakame ya gatũrũme mũtharaba-inĩ. Ũiru ũrĩa ũharĩrĩirie wa andũ a Ngai nĩ mũthiru, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme mũtharaba-inĩ. Mĩbango ĩrĩa ũratũbangĩra na ĩrĩa ũrabangĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ thararĩtio nĩ thakame ya gatũrũme kĩgongona-inĩ. Mĩario ĩrĩa warĩtie hamwe na andũ aku ndĩtũkinyĩrĩra ithuĩ na ndĩtũhutia. Irumiria mũrumanĩte Saitani na andũ ake, ithuĩ itiĩtũkinyĩrĩra tũrĩ arathime na tũtiĩrumĩka. Rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Mũrũ wa Ngai rĩroneneha mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa ũguo thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wambararagio ũkambararĩka, we ũhoyagwo ũkaheana, we wĩragwo hingũre mĩrango ũkahingũra, we ũmathagio na ũkonekana. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũreke ũiganwo nĩ ũtonga waguo, ũreke ũiganwo nĩ ũgitĩri waguo, ũreke ũiganwo nĩ ũtungata waguo, ũreke ũiganwo nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũũgĩ wĩna ũhoti mũingĩ na ũmenyo wĩna ũhoti mũingĩ wa gũtongoria kĩgongona gĩaku gĩtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩwotĩo na ũrĩwokumio mũno, ũrĩwotĩo na ũrĩwokumio mũno. Wĩra ũyũ ti wa macindano, nĩ amekũhoya mũno, nĩ amekũina mũno, nĩ amekũgoca mũno. Nĩ wĩra waku Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ waguo, wĩgocithie nĩ tondũ wa hinya waku, wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga harĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tweiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai urokorwo uri iguru rianyu na thayo wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyui. Nindakena ni tondu wa Ngai gutuhe ihinda ringi, ona ni tondu wa Ngai gutwihokera ithaa riri gukorwo tukiuga ni agiriire. Mathaa maria maingi tukoragwo kiugo-ini kia Ngai. Mathaa maria maingi tukoragwo utungata-ini wa Ngai. Uguo utungata uyu Ngai aroutheremia na Ngai arauririkana. Bwana asifiwe sana. Wi karibu sana wi kuri uri bururi-ini uri ni tondu wa wira uyu kiumbe, na uigue wiganire ni tondu wa Mwathani, na uigue wina hinya wa Ngai. Muthenya wa Sunday ni njui ngakorwo njatha-ini, na ni njui Ngai witu ni agatuteithia na njira ino na iri ingi uhoro wa kugia na mahoya special ni tondu wa utungata uria wi mbere itu. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu arotuteithia muno. Mundu ucio uwi ndarakuhoera wega, mundu ucio muikaranagia ndarakwendera maundu mega, mundu ucio mutwaranaga nake ndari na thugundo njega iguru riaku. Roho Mutheru wa Ngai niwe uragwiciria meciria mega. Roho Mutheru wa Ngai niwe urakwenda na arakwendera maundu mega. Bwana asifiwe sana. No mundu kiumbe ndari ndo aragwiciria mwega. Mundu kiumbe ndari ndo arakwendera mwega. Ngai uyu ni Ngai na ndari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Mundu no agwicirie uru, no akubangire uru, no iguru rigaruranie. Mwathani arogocwo muno. Nguo iria ithimitwo uthamaki-ini wa nduma nigetha andu a Ngai mahumbo, ithuĩ tutigucihumba. No thikiririe muno. No uniform ihaririirio ni tondu wa Ngai, itumithitio ni tondu wa iguru, ni tukumihumba. Tukumikũrana atia? Muri thiini wa Roho Mutheru, muri thiini wa utungata wa Ngai, thamiri cianyu cie muoyo. Mwathani arogocwo. Nduiga uniform yothe haririirio nigetha ihumbwo andu aria Ngai endete, no ni uthamaki wa nduma ithuĩ tutikumihumba. Uniform yothe haririirio nigetha andu a Ngai mahumbwo, no atumi na heani uniform ni uthamaki wa nduma kana ni ikundi itiganite tutiri ngwataniro nacio. Bwana asifiwe sana. Ndimukanagia hitukite, ndimukanagia thiete. Mufango uria wothe urathugundirwo nduma-ini, uru uria wothe urahariririo nduma-ini, nguo ithaga ringi ona ringi thakara atia na rikorwo ni rĩo thamaki wa nduma, ndukarioe. Na rikorwo wina thamiri ya mwicuko, ndukarioe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni aguritie maundu mothe maria mabangitwo ni uthamaki uria muru. Na andu ni megukenerera uniform muno, andu ni megukenerera mathaga muno, no rugukorwo ruri ruri rwa kuonania we wa mwena uriku. Ngai ni atuteithie. Ngai ni atuteithie. Ngai ndukareke
twĩhumbe mathaga ma thĩ ĩno. Ndukareke twĩhumbe mathaga ma ndamathia. Ndukareke twĩhumbe uniform ya Saitani. Tũgĩciria nĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Ndukareke mũrĩithi ũrĩ tha. Ndukareke twĩhumbe nguo itegũkũgocithia. Ndukareke twĩhumbe uniform itegũgũtĩithia. Reke twĩhumbe nguo ĩgũgũtĩithia, nguo ĩgũkũgocithia, nguo igũkwambararithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mbere ya twambe tuorwo ruoro, sati citũ nĩ ikuorwo ruoro, itambaya citũ nĩ ikuorwo ruoro, indo citũ nĩ ikuorwo ruoro. Mwĩrĩ ũtanakinyĩrĩrwo ũkwamba kuorwo ruoro rwa nguo. Ũyũ mũrĩithi mwega ahithũragia maũndũ matarataũkĩka, no nĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa roho moneka kaingĩ nĩguo andũ mataũkagwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũthara ũgwati-inĩ o wothe. Ngai arotũhonokia na Ngai arotũmenyerera. Nĩ kũrĩ nguo cikarĩirwo thĩ, nĩ kũrĩ mathaga maikarĩirwo thĩ, na korwo nĩ Saitani ũrorio thĩ ngĩhumba ithaga rĩmwe, no kwĩ Ngai ũtarekire Shadraka na Meshaki marute maburana mao ona magĩikio mwaki-inĩ. Mwĩhumbĩre ũrĩa tũkwĩhumba ũgũkorwo heanĩirwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrĩithia na amũmenyerere. Ngai aromũtũria wega-inĩ wake. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ kwambĩrĩria igongona-inĩ, ũkwambĩrĩria makanitha-inĩ, kwambĩrĩria ũingĩre makambuni-inĩ, ona ũingĩre mĩciĩ. No ndamũthaitha, ithaga wĩna thamiri narĩo tigana narĩo. Tau niĩ nĩheanaga itambaya cia kanitha cia atumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩtambaya kĩhoere, nĩ gĩtambaya kĩamũre, si kwamũrwo ũndũ ũmwe. Rĩu kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ thamiri yaku, tondũ ndĩna hinya ta mũthĩnjĩri Ngai gũkũhumba nguo, gũkũhumba ithaga rĩa mathaithana. Ndĩna hinya ũcio nĩhetwo nĩ Ngai. No ti andũ othe mamũrĩirwo moko makwamũranĩra mathaga. Ti andũ othe mamũrĩirwo moko mothĩnjĩri makũhumba andũ nguo. Rĩrĩa mũrĩmenya ma, nayo ma nĩrĩmũkũra ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kenya nĩtwanyitithanĩrie ũtungata. O mũndũ etwo pastor akonekana tagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wothe. O mũndũ etwo apostle akonekana tagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wothe. Ririkana ona wabici iria mũrutaga wĩra nĩ mũgae. Nĩgũkoragwo na mwena wa administration office, nĩgũkoragwo na mwena wa human resource office, nĩgũkoragwo na mwena wa supervisor, foreman na maũndũ marĩa mangĩ. Na kũhũthagĩra protocol cia mũthemba. No ithuĩ ahoi Ngai wetwo pastor ũroya wĩra wothe. Menyerera ndũkae kwĩnina nĩ magongona. Menyerera ndũkae kũninwo nĩ magongona marĩa ũngĩkorwo ũkĩrutĩra andũ. Tondũ mbara ingĩ ũngĩreherera itirĩ na kaba. Itirĩ na kaba na itirĩ na authority.
wĩra ũngĩheo ĩtĩkĩra gũtuĩka submissive. Ũkĩenda gwĩka ũndũ tuĩka mũndũ wa kũũria. Ona wabici-inĩ nĩ njũĩ no mũragia twĩke haha ona amba tige tũũrie ng'ania reke twĩke, no kanitha-inĩ gũtirĩ ũguo. Kũu nĩkuo Saitani atũtegeire. Ũhoro-inĩ wa kwaga wathĩki, ũhoro-inĩ wa kwĩnyihia, ndũrĩ mĩciĩ-inĩ rĩu wĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kwaga wathĩki wĩ makanitha-inĩ, wĩ igongona-inĩ, wetha atumia arĩa aremi marĩ makanitha-inĩ, wetha athuri arĩa aremi me makanitha-inĩ. Ningenagĩra Ngai njiguĩte mũndũ woka aruta ũira igatĩrĩrĩ, niĩ nĩ hoire mũthuri wakwa rũtha ngĩũka kĩgongona-inĩ na ndaheo. No kona mũndũ ũcio aroiga kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake, ukamenya hena spirit ya submissive ĩracera thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ matakĩhoyaga rũtha, nĩ kũrĩ matakiugaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ndarĩ na roho wa wathĩki. Roho wa ũremi ũcokete makanitha-inĩ. Ndũrona kĩndũ ũgwati ũrĩ mũthuri atĩ nĩ ũgũthiĩ mahoya thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ thikũ ya kana ũtekuga kũrĩ ũrĩ na atĩ wĩ mahoya. Nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Hau hatirĩ Ngai. Ona wĩ mũtumia ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ mahoya thikũ igĩrĩ ithatũ, ĩtĩkĩra kũhoya rũtha na wĩtĩkĩre kuga kũrĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Aingĩ itũ tũhoyagĩra rũtha mtandao-inĩ tũgeciria ta tũrahoire rũtha mũciĩ. Aingĩ itũ tugaga mtandao-inĩ tũgeciria tarĩ mũciĩ tũrahoete rũtha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ na nguo ĩrathagathagwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no mũtikae kũmĩhumba. Ĩgũthagathagĩrwo thĩ ĩno na ĩthagathagĩrwo makanitha. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra rũri rwa mbere rũkwamba gwĩkĩrwo nguo-inĩ icio ciaku. Ũkwamba gũtestwo na nguo. Onake ũyũ ndamenyanagia, o kĩrĩa nengerwo rĩ no kĩo ehumbaga. Na nĩ kũrĩ na mathaga megũkorwo me genuine na kũrĩ mategũkorwo me genuine. Rĩu hoya Ngai akũhe ngoro ya gũkũrana, ũgĩ wa gũkũrana, umenyo wa gũkũrana, thamiri ciaku reke ikorwo ciĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũririkana, na ndũkehumbe ithaga ona rĩmwe rĩa kuma ũthamaki-inĩ wa nduma, na rĩkorwo twataũkwo, na rĩkorwo twamenya nĩ atĩa Ngai witũ arenda na nĩ atĩa Ngai witũ aroiga. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa nduma nĩ wĩhĩtĩte na ndwĩhĩtagĩra andũ arĩa marĩ irabu. Wĩhĩtagĩra makanitha na wĩhĩtaga na ũkaheana kĩrĩa kanitha ciendete. Kanitha nĩ ciendete kũganwo. Ũhoro wa kũganwo ũkarekererio kĩgongona-inĩ. Kanitha nĩ ciendete kwambarario. Mũgoka mũkambarario na mũgatigĩrwo mbeca cia itĩ na cia macini teno ya kamera. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra kanitha wake tha. Ona mũtikamũkĩre ũhoro wa kũganwo na kwambarario. Mwĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Arahukai athaithi Ngai, to kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahithe. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno maharĩrĩirio. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno megwĩkĩka. Na tũtiĩtoria tũtarĩ thĩinĩ wa roho mũtheru, to roho tu, roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho arĩ na maithori. Roho wa Ngai arĩ na maithori. Na atumia arĩa mwathĩkagĩra athuri, Ngai amũrathimage. Athuri arĩa mwathĩkagĩra atumia, Ngai amũrathimage.
ciana iria ciethikagira aciari Ngai amũrathimage. Bwana asifiwe sana. Mutumia wothe wathikagira muthuri no uhote gwathika nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki. No uhote gwathika nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondu Ngai witũ nĩ akonfirm maũndũ manĩkĩo ngũmaria. Mutumia wothe wathikaga na nĩ mũhoi Ngai, mahoya maku nĩ makinyaga igũrũ kwĩ Ngai. Na nĩkĩo mũrerwo mwarahuke, mũrĩre mũno na mũrĩre na kĩgi, torĩa Rakeli arĩrire akĩrĩrĩra rũciaro rwake. Mũrĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, mũthaithanĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai aromũteithia, Ngai aromũhe ũũgĩ, Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Aingĩ anyu mateirwo nĩ athuri ao nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Nĩ rũng'athio. Na arĩa matarĩ mathĩkĩre Ngai, Margaret, Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu magereirie rũciaro rwao thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Aingĩ anyu marumithirie ciana nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Aingĩ anyu mahandire mbeũ njũru thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Ndũngĩhota gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai ũtambĩte gwathĩkĩra mũthuri ũcio. Ndũngĩhota. Ndũngĩhota kwenda wa Ngai ũtendete mũndũ ũcio waku wa itũũra rĩaku, mũndũ waku. Ndũngĩhota. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota. Terekei ndĩmwĩre, kanitha thĩinĩ wa thĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ single mothers. Ũnyitĩrĩirwo nĩ single mothers. Na makindagĩria kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ruo. Nĩ kũrĩ mangĩona athuri mariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mangĩona athuri mariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. We ndũkagĩe na ũndũ ũgũkũgarũra, na ndũkagĩe na kĩndũ ũngĩona gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Athuri a kanitha nĩ mwagarũrũka mwacoka maũndũ-inĩ ma ũndũire. Nĩ mũĩ rĩrĩa mũrakinyithia magũrũ manyu kanitha-inĩ Ngai agitagĩra mĩciĩ yanyu. Nĩ mũramenya mbara ĩrĩa mũrahanda yanyu na ciana na atumia anyu. Mũratina mwaũtua iria biũ. Hĩndĩ ya kũrĩra nĩ gũkinya, no niĩ ndũkandĩrio kĩrĩra. Nĩ ndeganaga na thimo imwe, ti ũkarĩra na ũndĩrie. Ndigakũrĩrithia. Mũima kanitha-inĩ biũ, mwerekeire maũndũ-inĩ matarĩ na Ngai. Mwatigania kĩgongona kĩa Ngai, mwathiĩ kwĩyũmbĩra kĩgongona kĩa Ngai ng'eni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arũme, mũiga thakame ya ng'ondu nĩwe kũmũtheria.
nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai mwanyarara. Ndwĩgomania kĩmera. Ũyũ mũrũ wa Ngai atokĩte gũkuonia nĩwe. Nĩndona message yandĩkwo haha nĩ Ceci Joseph. Nĩ wega gũtĩa mũthuri. Arega ũndũ tigana naguo. Ndũkawĩke na gĩthũri. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Athuri arĩa mathĩkagĩrwo Ngai aromũrathima na mwĩ mbere. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Athuri mweruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na magũrũ manyu. Mweruta nyũmba-inĩ ya Ngai na magũrũ manyu. Nĩ tondũ wa raha cia thĩ. Mwacoka magongona-inĩ matarateithia Ngai wa igũrũ. Niĩ ndirĩ na inyuĩ. Ndirĩ ho ũndũ-inĩ ũcio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua mega na marũmu. Athuri wagarũra ciana cia maitũguo, ciana cia thoguo, wacira itigane na kanitha, cingĩre maũndũ-inĩ. Wahĩtithia rũciaro rwa nyũkwa njĩra, wahĩtithia rũciaro rwa thoguo njĩra. Ũyũ Ngai mũtigecirie toro. Ona rĩrĩa rĩ gatarũ-inĩ na akagucia muto agakoma, nĩ kũhurũka ahurũkĩte. No mũndũ warĩ toro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwagarũra nyũmba cianyu mwacitua itumĩro rĩa njohi. Mwagarũra mĩkĩre yanyu ya maũndũ mwamĩtua magongona mogona ũragũri. Mwaruta ciana cianyu cianake ũhoi-inĩ wa Ngai ũrĩa we, mahoi-inĩ ma Ngai wa igũrũ. Mwamerekeria kũrĩa mũmerekeirie. Nĩ mathaga mwahumba atumia anyu na ciana cianyu cia airĩtu magũkenia ndũrĩrĩ. Voiya wakwa ĩ, mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha, no tagĩrĩte kanitha nĩ ũkwamba kũrĩra. Ngai ndatukanagio. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtukania Ngai na ũndũire. Wakwa nĩ ũndũire ikara ũndũire-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũkwarahũrĩrwo ngũĩ, na nĩ mũgwĩkĩrwo hinya nĩ ithe wanyu mwambĩrĩrie kũhũra makanitha marĩa marĩ matũũra-inĩ. Ahunjia ũkĩrai, ũkĩrai mũthaithane. Thigari cia mbere cia gũgũkora ũkĩhunjia nĩ athuri aya me ciama-inĩ, na nĩ mũgwĩtĩkia na mwaki kĩu. Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Mũthigari wa mbere ũrĩa gũtũmĩrwo mũhiũ mũno nĩ mũthuri ũrĩa ũtongoragia kĩama gĩa itũũra rĩanyu, na ũrie mũhunjia kana nĩ arutĩte mbũri ya ũtongoria. Haiya gũkũ thĩ kũiyũire nduma na kũrĩ na mũtino, na mũndũ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite. Ngai arotũteithia
tondu ndo mbere kurituhiria ndukigongona me uko mari waze